Irabu igire iria cigumo muno guku bũrũri-inĩ cio AFC Leopards o ũmwe na Gor Mahia nĩ cithiĩte na mbere gũkorwo cikĩharĩria ũndũ wa kĩmera kĩa mwaka wa 2018 kũrĩa timu ya Gor Mahia arĩa nĩ ahotani a ligi ya Kenya maita 16 megũkorwo makĩrũgamĩrĩra bũrũri thĩinĩ wa ngucanio cia CAF Champions League. Nao ahotani a ligi ya Kenya maita 13 timu ya AFC Leopards megũkorwo makĩrũgamĩrĩra bũrũri thĩinĩ wa ngucanio cia Confederations Cup. Thutha wa kwandikithia athaki makiria ya 10 timu ya AFC Leopards muthenya wa ũmũthĩ mu makiharĩrĩria Thika Municipal Stadium kũrĩa megũthaka timu ya Thika United kuria kocha wao nĩ Robert Matano akĩrũa kĩjia na athaki Collins Okoth kana Gatuso o ũndũ na muthaki Joseph Kuria kuria thĩinĩ wa ngucanio ĩno timu ya AFC Leopards makoretwo makĩrĩkithia ũhotani wa bao 2-1 bao cia athaki Brian Marita ũndũ ũmwe na Prince Arkor makiingiria bao cia AFC Leopards nake muthaki Eugine Mukangula akiingiria bao ya Thika United. Kiharo-ini kia furaha kaunti-inĩ ya Nakuru timu ya Gor Mahia makoretwo makĩrĩkithia ũhotani wa bao 4-2 magithaka na timu ya Kampala City Council kũrĩa timu ici igĩrĩ cirakorwo cikĩharĩria ũndũ wa ngucanio cia CAF Champions League. Timu ya Gor Mahia magithaka na timu ya Vegetarians na timu ya Kampala City Council magĩkorwo magithaka na timu ya Snaps kuma bũrũri wa Madagascar. Timu ya Gor Mahia makoretwo makĩingiria bao yao ya mbere kũgerera muthaki Humphrey Ochieng Mieno ũrĩa akoretwo gĩthamĩra kuma kĩrabu gĩa Tusker FC. Nake muthaki Boniface Omondi akoretwo akĩingiria bao ya kerĩ. Gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ muthaki George Blackberry Odhiambo akoretwo akĩbunga bao 2 na gũtũma Gor Mahia gũkorwo makĩhota ngucanio ĩyo na bao 4-2. Mbere ya ngucanio ya Mashemeji Derby thĩinĩ wa ngucanio ya Super Cup kiumia gĩũkĩte timu ici igĩrĩ cigũkorwo cigĩthima hinya kũrĩa timu ya AFC Leopards megũkorwo magĩthaka na timu ya Kampala City Council thĩinĩ wa kĩharo gĩa Kenyatta kaunti-inĩ ya Machakos. Nayo timu ya Gor Mahia magakorwo magĩthima hinya na timu ya Al Hilal kuma bũrũri wa Sudan.